Marĩtwa makwa nĩ Joseph Kamaru wa Macharia na nowe Joseph Kamaru wa Wanjirũ, na kũrĩ andũ angĩ manjĩtaga Kanyaka Ndeto, na angĩ makanjĩta mũnabii na kana mũrathi, no macio mothe ndiĩkũngũyagia namo na ndiambararagia namo, tondũ marĩtwa gũtirĩ rĩtwa rĩtangĩkũria mwana. Ũguo nĩguo njĩtagwo. Ũhoro wa kũina, reke njuge rĩrĩa ndarĩkirie cukuru ndoka Nairobi mwaka wa 57, nĩndaiguire nyĩmbo ingĩ ikĩhũrwo rĩndiũ-inĩ, na nyĩmbo icio nĩcio ndathikagĩrĩria cia Gĩkũyũ. Na ngera mwarĩ wa maitũ Sherina ũrĩa twaikaraga nake hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ niĩ ndamũthomithagia college kwĩruta Chavana na shorthand na bookkeeping. Tũkĩaria ũguo ngamwĩra niĩ no nyine nyĩmbo njega gũkĩra icio irainwo rĩndiũ-inĩ. Kwanja harĩ rwĩmbo rũmwe rwainĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Mwangi wa Gacau, wetagwo Mbeca Ithiragĩra Ũrakua. Ngĩra my sister na mũirĩtu ũngĩ warĩ my girlfriend wakwa, mangĩtĩkĩra tũine nao no tũrekonde rwĩmbo rwitũ rwega kũrĩ rũu. Na no rũgĩe cama, tondũ hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mainaga hĩndĩ ĩyo gũtiakoretwo kũrĩ airĩtu a Gĩkũyũ mainĩte. Ũguo nĩ ndonaga ithuĩ no tũgĩe na kamweke kau ga gũkorwo nĩ niĩ Kamaru mũndũ mwanake na twĩna my sister na mũirĩtu ũcio ũngĩ. Ũguo reke njuge na njĩra nguhĩ itagũtinda ngĩraihia ndeto, tondũ ũhoro wa kũina wa Kamaru nĩ mũraya mũno. Ndainire nyĩmbo ciakwa cia mbere, kana ndarekondire nyĩmbo ciakwa cia mbere 1965 mweri wa Mĩĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarekondire Sherina witũ na ngĩrekonda. Kwanja Sherina witũ nĩ andũ metire rwĩmbo rũu Sherina witũ, tondũ nĩyo yakĩrĩ korathi ya gũcokera hĩndĩ ciothe. No rwĩmbo title ya ruo ĩrĩa ndaũhete nĩ Ũthoni wa Mbathi-inĩ. Na mwena ũcio ũngĩ wa thani ĩyo, tondũ nĩ thani iria ciarĩ cia tene cia plastic, mwena ũcio ũngĩ nĩ Tiga Kũhenia Igoti. Na ũngĩigua rwĩmbo rwa Sherina witũ kana ũngĩigua rwĩmbo rwa Tiga Kũhenia Igoti, message ĩyo nĩ ĩkuhanĩrĩirie mũno mũno, na ndimenyaga nĩkĩ, no recently nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya ũguo, nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya nĩkĩ gĩatũmire. Reke njuge harĩ mũthuri wetagwo Cinda Gĩkombe, ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo ndamwĩra akĩrĩ mũkũrũ mũno, wahũraga accordion. Na nĩ okire gwitũ kũhũra accordion kũrĩa twagĩikaraga gĩcagi, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa andũ manyitĩtwo na magacokanĩrĩrio icagi-inĩ nĩ ũndũ wa mbara ya Mau Mau. Na Cinda Gĩkombe ahũra kĩnanda gĩake nĩ ndaiguaga akĩhũra wega mũno, na ndingĩaumire harĩa arĩ. Na nokĩo nani thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩgũra kĩnanda na ngĩina ndũmĩrĩri cia mĩhũri na kĩnanda kĩu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩcoka kuga nĩ atĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo, o rwĩmbo rũrĩa rũngĩainirwo nĩ mũndũ o wothe no nĩ rwendagwo, na rũtiendagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, tondũ hĩndĩ ya mbara ĩno ya Mau Mau ĩno yatũrĩkire mwaka wa 52, nĩ gwekĩrĩtwo curfew atĩ andũ matikaine handũ kana mahuhe kĩhũni kana marie maũndũ marie makĩanagĩrĩra maũndũ. Na ũguo rwĩmbo rũrĩa rwacokire kuma hĩndĩ ĩyo rwauma, andũ nĩ metĩkagĩra rwĩmbo rũu, tondũ gũtiĩtĩkĩrĩtio kũinwo, gũtiĩtĩkĩrĩtio kũinwo. Na ngũthekie wĩtĩkie kana ũrege, nginya ngũkũ cia njamba itiakũgaga hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩo ũiguaga ngiuga atĩ ona ngui nĩ ciarengagwo mĩtĩ mwena wa itina na itingĩũkĩra hau hau. Waigua atĩa? Nĩ tuge bandi yakwa ĩrĩa ndathondekire rita rĩa mbere, ndathondekire niĩ na mwarĩ wa maitũ ũcio wĩtagwo Sherina na mwanake ũngĩ wetagwo James Kariũki, nĩ tũmũgwetete handũ hau, na mwanake ũngĩ wetagwo Cũng'ũti. Cũng'ũti rĩtiarĩ rĩtwa rĩake, Cũng'ũti nĩ rĩarĩ rĩtwa rĩa rwĩmbo. Na nĩ twathiaga kũina, niĩ ngahũra ngita nao makaina, na tũgakĩhũragĩrwo kamanyanga nĩ mũndũ ũcio wetagwo Cũng'ũti. Ngiuga ũguo nĩ nguona nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgweta bandi cia hĩndĩ ĩyo itiendaga ngita nyingĩ ta ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ, tondũ mũndũ ahũragĩra, mũndũ nĩ mũndũ wehũragĩra ngita na magakorwo marĩ andũ angĩ, andũ angĩ erĩ kana atatũ arĩa maramũteithĩrĩria kũina, one we ũgatuĩka no bandi. Na nĩ ndĩraririkana gũkomborwo gwakwa kwa mbere ta mũini wĩna bandi yake. Ndarĩhirwo ciringi 300 gũthiĩ nginya Kangĩma na gũcoka. Na mbeca icio ciarĩ njiganu tondũ no ciatigaraga na tũgakĩgayana na tũkona gĩa kũrĩa. Kuma hau nĩ ndathire na mbere na ngĩthondeka ngĩerũhagia bandi kana ngĩthondeka bandi ya kũina na njĩra ĩngĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩongererekaga nginya tũgĩkinyia bandi ya andũ 18. Rĩrĩa tũrĩ andũ 18, tũrĩ andũ 18 nĩ gwakoragwo na backups kana arĩa makwamũkĩria nĩo tũngiuga nĩ backups. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tũrĩ na ndarama, tũrĩ na ngita. Reke njuge na njĩra nguhĩ nĩ twahũraga ngita 3 na tũgakĩongerera ndarama hau na tũgakĩongerera tũmanyamũ tũngĩ twĩtagwo manyanga, twĩtagwo manyanga hĩndĩ ĩyo. Na bandi ĩyo reke njuge na njĩra nguhĩ nĩ yamenyekete Kenya hakuhĩ yothe tondũ bandi yakwa nĩ yatukanĩte andũ aingĩ mũno. Na mũno mũno nĩ twateitha arĩa marĩ ahũri a ngita hakuhĩ othe marĩ Njaruo na Mbaruya kana Mũikamba. Na nĩkĩo nyĩmbo cia Ikamba, nyĩmbo cia Ikamba nyingĩ iria cia ndarekondete kana twainaga na anake acio nĩcio nyĩmbo cia Ikamba nĩcio ngoragwo na nyingĩ mũno mũno. Tondũ nĩ ndarekondete mũndũ ũgwĩtwo Kakai Kilonzo, ngĩrekondi mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Onesmus Musyoki na Joseph Mutaiti na mũndũ ũngĩ wetagwo Kĩoko. Bandi nyingĩ iria ciarĩ cia Ikamba nĩ niĩ ndakoretwo ndĩna production njega. Ona rĩu tũngĩtua gwĩciria ũhoro wa production ya nyĩmbo cia Ikamba, Kamaru nĩwe wĩna nyĩmbo iria nyingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Nĩ harĩ mũthũngũ wokĩte gũkũ Kenya arĩ Mũngeretha na tũgĩkĩmenyana nake. Na ekĩtwo introduction kũrĩ niĩ nĩ Mũmbaruya wetagwo Zebi, warĩ girlfriend yake. Na mũthũngũ ũcio oka gũkũ tondũ nĩ twamenyanire nake, agĩtĩkĩra gũtuĩka nĩ arĩhũraga coro. Arĩ mũhũri ngita mũno mũno. Nyĩmbo nyingĩ ta Kenya kũrũngara, tũgatigithanio nĩ gĩkuũ part 1 nĩ mũthũngũ ũcio wahũrĩte na etagwo Wayne. Na ngwĩciria ona rĩu arĩ oho tondũ nĩ twĩrĩgĩte kwaria na mũtumia ũcio wetagwo Zembi akĩnjĩra no atũire no ndamenyaga kũrĩa angĩkorwo arĩ. Na njĩra nguhĩ nĩ nyonaga Ngai nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgocwo tondũ nĩ ndahotete kwandĩka mũthũngũ ũcio na magĩcoka magĩtigana na Zembi akĩoya mũthũngũ wa kwao maikarage nake. Na nĩ niĩ ndamarĩhagĩra nyũmba na nĩ ndamateithagia maũndũ mothe. Na kuo kũrĩa twathiĩ kũina, ta rĩmwe nĩ twathiĩte kũina Mĩrũ marĩ na mũthũngũ ũngĩ wokĩte gũkũ wahũraga kanyamũ karĩa getagwo violin. Na nĩ makenire mũno mũno na andũ a Mĩrũ nao makĩmakenerera mũno. Ũguo na njĩra nguhĩ reke njuge bandi ya Kamaru nĩ yarĩ njega mũno tondũ yarĩ na musician othe. Mbere ya kũrekondi nyĩmbo iria ndarĩ nacio nĩ ngũririkana kwanja reke nyambe njuge Nairobi ndokire 1956, ndokire 1957 na ndoka 57 nĩ ngĩthiĩ college, ngĩtwarwo nĩ baba college kwĩruta typing. Na ndathiaga kwĩruta typing tondũ nĩ ndendaga nduĩke karani. Ndarĩkia cukuru mwaka wa 57 nĩguo ndeciririe gũka Nairobi. Na ũhoro wa gũka Nairobi ndwarĩ mũhũthũ tondũ hĩndĩ ĩyo mbara yakĩrĩ o kũ nĩ hĩndĩ yathiaga gũthira. No Ngai akĩndeithia tondũ nĩ ndarĩ Boy Scout na nĩ niĩ ndarĩ mũnene wa nĩ niĩ ndatongoragia timu ya cukuru itũ ta scout. Rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kũrathio scouts nĩ magũka Nairobi na niĩ ngĩmenya nĩ hĩndĩ ngũka Nairobi na hamwe nao. Ngĩkĩra uniform yakwa ĩrĩa ndakoragwo ndĩ nayo ya scout. Ngĩũkĩra tene ngĩikũrũka Mũrang'a na ndengeretie ũhoro ũcio rĩ ngĩũka Nairobi. Ndakinyire Nairobi tondũ twakinyire hwaĩ-inĩ na ngari ya mwaki. Ndiamenyaga kũrĩa baba aikaraga rĩu no thire ngĩũragĩrĩria. No maitũ ngiuma mũciĩ nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, thoguo aikaraga Kariokor na mũrango nĩ namba 143. Rĩu wakinya Kariokor wethe namba ĩyo nĩ ũgũkora thoguo. Ũguo nĩguo ndokire Nairobi. Na andũ nĩ manyitagwo mũno no ithuĩ nĩ ũndũ twakĩ marĩ aingĩ nĩguo nĩ kwarĩ na kĩririkano kĩa Baden Powell. kũrĩa Uhuru Park. Rĩu thigari itiakĩũragio, thigari itiagĩtiragĩrĩra andũ mũno arĩa mehumbĩte gĩthikauti. Ũguo nĩguo ndokire Nairobi na ngĩkĩambĩrĩria kũruta bookkeeping na shorthand. Cukuru yarĩ ya kĩano yetagwo Competent Commercial College. Na ngĩthoma kũu ndagĩthoma nderaga ngatuĩka karani, ũguo nĩ ndakenagĩra ũhoro ũcio mũno. Rĩrĩa ndambĩrĩirie college gũthomera ũhoro wa gũcaba na bookkeeping, baba nĩ aregire kũndĩhagĩra gĩthomo, no nĩ ndakĩrĩkĩtie kothi ya typing ya typing na shorthand. No nĩ ndarĩkĩtie kothi ya typing na baba nake rĩrĩa aregire gũthomithia, na nĩ menyaga nĩ ũndũ akĩregire deliberately tondũ tiwe wanjiarĩte, niĩ ndĩ wa mĩeo igũrũ. Na ũngĩenda kũmenya mĩeo igũrũ nĩ atĩa rĩ, rĩrĩa rĩngĩ ũrĩũka, rĩrĩa rĩngĩ ndĩcoka haha rĩ, ndĩkwĩra. Ndiakĩhotire kũrĩkia gĩthomo ũrĩa kwagĩrĩire, na ngĩthiĩ ngĩoywo nĩ my brother ũngĩ, nĩ mũrũ wa baba wetagwo Nyaga wa Ndena. Marĩ na mũtumia wake makĩndeithĩrĩria njikarage kwao na ndutage wĩra wa nyũmba, kũhũra nguo bathi ciao. Na nĩ makĩndeithĩrĩirie nginya ngĩcoka ngĩona wĩra, makĩnjethera wĩra handũ wa kũmba maturubarĩ. Na wĩra ũcio wa kũmba maturubarĩ warĩ mũritũ mũno tondũ ndiakĩumbĩte maturubarĩ mbere ĩyo. Na tondũ nĩ ũkonaga moko nĩ monũkĩte maurage thakame. Na ndiaheagwo mbeca nyingĩ, wĩtĩkie kana ũrege, ndaheagwo ciringi 63 na mang'otore 3. Na ndiarutire wĩra kũu kahinda karaihu, ndarutĩte ta mweri 1 kana 2.5, ngĩandĩkwo nĩ British Forces, ngĩandĩkwo nĩ thigari cia Wangũ, nĩo metagwo British Forces. Ngĩandĩkwo ta shamba boy kũu. Rĩu kũu nĩkuo ndaikarangire, naikara mũno rĩ, hĩndĩ oro ĩyo noguo ndakĩkoranire mwaka wa 61. Ngĩcoka rĩrĩa twaheirwo wĩyathi, tondũ ndandĩkwo shamba boy nĩ ndacokire ngĩendwo nĩ mũthũngũ ũrĩa wakoragwo arĩ mũnene wa army. Akĩnjĩra thambagie ngari yake. Rĩu rĩrĩa thambagie ngari yake, ndathambagio ngari mũthenya kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, ndiagĩtindagĩrĩra maũndũ maingĩ. Na agĩcoka akĩnjĩka introduction kũrĩ arĩa marĩ anene na makoragwo marĩ anene anini ake. Rĩu nĩ ndathambagia ngari ta inya cia athũngũ acio a army, na ngona nĩ wega mũno tondũ gũthambia ngari o mũthenya o mũthenya rĩ, nĩ ndakĩhurũka maita marĩa maingĩ. Ngĩrĩkĩrĩria hani, ngĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio wa kwa army, nĩ ndandĩkĩtwo kitchen boy, nĩ ta promotion ya gũtuĩka, ya kuma gũtuĩka shamba boy, ngĩandĩkwo kitchen boy. Ngĩcoka ngĩongererwo, sorry, sorry. Ngĩcoka ngĩongererwo ndebe, ngĩtuĩka rĩu ndigũkorwo ndĩ kitchen boy, ngũkorwo ndĩ mũndũ wa kũruga. Na ngĩpromotwo ngĩtwarwo officers mess ya athũngũ arĩa marĩ anene hĩndĩ ĩyo. One twaheo wĩyathi na athũngũ arĩa makĩrĩ army magĩcoka kwao. Reke njuge Ngai nĩ aningĩire kĩama. Handũ ha gũikara itarĩ wĩra, ngĩandĩkwo wĩra nĩ mũthũngũ wokĩte Kenyatta College wetagwo Mr Brian. Magĩkĩnyandĩka mena mũtumia wake. Na kĩrĩa gĩatũmire mende kũnyandĩka, manjĩrire onakorwo itoĩ kũruga, nĩ makũndwara cukuru ya nĩgetha ngathomithio kũruga. Kĩrĩa gĩatũmire manyende nĩ ũndũ nĩ ndĩramenya kwaria gĩthũngũ. Na mendaga o mũndũ ũĩ gĩthũngũ, gĩkorwo nĩ ndĩragĩtoreka wega. Magĩkĩnyandĩka wĩra wa house boy. Ngĩtuĩka house boy wao, ngĩtuĩka shamba boy wao, nginya ona ngĩtuĩka maid wao, tondũ hĩndĩ ĩyo ingĩendire kwandĩkwo mũndũ ũngĩ kũu nĩgetha nyone mbeca cia gũthomithia my sister ũrĩa ũyũ waigua twainaga nake wetagwo Cherina. Na mũcara wakwa wa mbere ũrĩa ndahetwo nĩ Mr and Mrs Brian, nĩho ndarutire ciringi 30 ngĩgũra ngita yakwa ya mbere mwaka-inĩ wa ũcio wa between 63 na 64. Na ngĩambĩrĩria kwĩruta ngita. Reke njuge o toguo ngugĩte na kũrĩa kabere kana ndanagweta atĩ niĩ ũini nyũmba nĩ ndĩ naguo nĩ Ngai. Wĩtĩkie kana ũrege, Ngita ĩyo ndagũrire no niĩ ndethomithirie ndeyonirie kũhũra. Ona ndambĩrĩria kũhũra ngaigua nĩ ndĩramenya na gũtirĩ mũndũ ũnyonetie. Ngĩgĩtuĩka mũndũ wa kũhota kũhũra ngita na ngĩhũra ngita no ndĩraina the same time. Ũguo nĩ ngenagĩra ũhoro ũcio ona mũthũngũ ũcio wanyandĩkĩte nĩ njiguaga ngenete mũno nĩ ũndũ wake. Nĩ arĩ na kamacini andekondaga na ngita yakwa tũrĩ na mwarĩ wa maitũ. Ndaigua tũkĩina kamacini-inĩ kau gake ka kũrekondi ngakena mũno. Na Ngai nĩ mũnene wĩtĩkie kana ũrege. Rĩrĩa njĩrĩgĩte gũthiĩ rũraya nĩ ndahũrĩire athũngũ acio thimũ na magĩkena mũno na nginya mũtumia wake agĩũka kũrĩa mũkawa ũrĩa ndaikaraga agĩkena mũno na ngĩmwĩra nĩ ndahonokire tondũ ndathiĩte kũu kũina nyĩmbo cia Ngai. Kuma rĩrĩa niĩ ndambĩrĩirie kũina mwaka wa 65 nginya rĩu tũraria nawe nĩ ngoretwo ndekondete nyĩmbo nyingĩ mũno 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 na reke njuge nyĩmbo ciothe iria ndanaina ngĩgereria nĩ ta 2000 no nĩ ta ngĩgereria nyĩmbo sorry ngĩgereria nĩ ta 3000 ona ingĩkorwo inyihĩire 3000 nĩ na hanini. Na o toguo ngũkĩgwetete rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwarĩ ũthoni wa mbathi-inĩ na tiga kũhenia igoti. Ningĩ rekondete nyĩmbo nyingĩ toguo ndagũtarĩria hau hanini na thĩinĩ wa nyĩmbo icio ciothe ndũngĩhota gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũcagũra rwĩmbo rũrĩa the best. Ona niĩ mũini wacio ndihotaga kuga atĩ rũrũ nĩruo best. No nĩ kũrĩ nyĩmbo ta 100 kana nyĩmbo ta 50 iria ingĩtuĩka nĩcio best among the others. Koguo ndagweta ũhoro wa gĩthũngũ githĩ ndwakĩririkana nĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ gĩthũngũ nĩkĩo gĩatũmire nyandĩkwo nĩ Mr. and Mrs. Brian kũrĩa Kenyatta College. Na nĩ macokire makiuma Kenyatta College tũgĩthiĩ nao Kenya High School. Kenya High School hĩndĩ ĩyo yathomagwo nĩ athũngũ atheri. Mũndũ ũrĩa warĩ wa mwanya kana mũndũ mũirũ wa mbere nĩ Jane wa Kenyatta na mũirĩtu ũngĩ wetagwo Wambui. Rĩu ndĩ kũu Kenya High School nĩguo nĩ mokaga gwakwa ngamahũrĩra ngita ndahũra magakena mũno na mũno mũno rĩ makenaga tondũ nĩ ngũruga ngima kana gĩtheri na na Kenya High School nĩ wamenya hĩndĩ ĩyo mareka ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩa ngima kũu yarĩ ya athũngũ atheri. Kuma hau no njuge thĩinĩ wa nyĩmbo ciakwa tondũ ngũgwetete na hau kabere nĩ kũrĩ nyĩmbo ta 50 iria tũngiuga njega kana nyendete mũno na gũtirĩ rwĩmbo nyendete ta rũkĩrĩte rũu rwa Sherina witũ na tiga kũhenia igoti na rwĩmbo ta ndũmĩrĩri cia mĩhũni tondũ ndũmĩrĩri cia mĩhũni nĩ iria njokaga mwena wa anake rĩrĩa maratua kũgũrana tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ yakinyire anake magetagio itangi rĩa maĩ agetio ng'ombe cia ngirĩndi na ndangĩkĩ afford. Ona niĩ no ndetĩtio no nĩndeteteire na Ngai agĩkĩndeithia. Ndĩraiguire makĩaria thoko-inĩ Karatina ũcio nĩ Cherina wa nyina na Tĩrĩtha warorio ya Nyairobi nyina na ithe matoi Cherina witũ wa nyina na nĩ twamũkĩria hamwe nawe rĩu Cherina witũ wa nyina na Tĩrĩtha ĩ Cherina witũ wa nyina na Tĩrĩra. Ndaiguire njuĩrĩ yakwa yega ya maita merĩ ndiũĩ kana yaku ĩrĩaga ya merĩ nginyia hau. Rũu rwa Cherina ndatuĩkĩria nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria iratũmire mũthũngũ aume o kũrĩa kwao Amerika oke kũhe degree ya PhD. Rĩu tũraria nawe ndirĩ Kamaru ũrĩa wa mbere nĩ mũndũ ũretwo ndagĩtarĩ. Kĩmwana watuma ũrata na mũirĩtu ũmenyage ndari ciake nĩ 14 rĩrĩa mũrĩ nake ũkũheo kici 9 ũkĩragwo atĩ haya ũkĩragwo atĩ Kamaru gũtirĩ ũngĩ ũkĩragwo atĩ na Maina gũtirĩ ũngĩ. Rwĩmbo rũu nĩ niĩ ndarekondire nĩ nyĩmbo icio harĩa kabere mũno na nĩ rwĩmbo rwega mũno mũno rũu rwa ndari 14 tondũ ũngĩthianga na hau kabere nĩ ũkũmenya nĩ ũkũigua na wone ũrĩa mwanake ũcio ekirwo nĩ mũirĩtu ũcio mathiaga nake rĩmwe na rĩmwe. Ngwandĩka marũa ndwarĩre mami ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũhatĩre ndĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũrugĩre rĩrĩa ciana iria ingĩ ireka mathabu kahora mwarimũ nĩwoka mũno kahora mwarimũ nĩwoka mũno. Rwĩmbo rũu rwa Ndari ya Mwarimũ nĩ rwĩmbo rũrĩ na history njega mũno harĩ niĩ, tondũ kũringana na arĩa mathuthuragia ũhoro wa nyĩmbo, andũ arĩa mainĩte nyĩmbo ta Ndari ya Mwarimũ ihana ũguo thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ atatũ, na nyĩmbo icio iria ithatũ cia andũ acio rĩu no rwĩmbo rwa Kamaru rũtuĩkaga atĩ no rweke thenema njega kũrĩ icio ingĩ. Na ũngĩenda no rĩrĩa na ũngĩenda ibuku rĩrĩa rĩheanĩte ũhoro ũcio, ũngĩhũrĩra thimũ kana wandĩke kĩũria gĩaku, no ngwathĩrĩre harĩa ũngĩona ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, na rĩandĩkĩtwo nĩ Mũnjaruo, andĩkire akĩnjĩra atĩ ndari yaku ya mwarimũ noyo njega, macio mangĩ tũtirĩ kĩaria kaĩ. Nyĩmbo icio ũiguaga cia wĩyathi wa bũrũri ũyũ rĩrĩa ciainagwo, tondũ ta rĩu mũrũ wa baba wetagwo Mwangi wa Thayũ nĩ atũthomithĩtie kũinaga nyĩmbo icio, na noho ndagĩire na kĩhumo gĩa kwambĩrĩria kwandĩka nyĩmbo icio ciothe cia Mau Mau, nĩgetha itikanore, na nĩgetha ciana iria igũka nginya iria igoka na thutha-inĩ makaririkanaga kana makamenyaga kũrĩa twaumire, gũkũ tũrĩ na kũrĩa twerekeire. Nyĩmbo ici cia Mau Mau rĩrĩa ciainagwo, roho wa Ngai nĩ aikũrũkagĩra nyũmba ya mũmbi na makagĩa na ũmĩrĩru rĩrĩa magũcina. Ta rĩu nĩ ndĩraririkana mũrũ wa baba wetagwo Mwangi wa Thayũ, ũrĩa warĩ first secretary to Jomo Kenyatta hĩndĩ ĩyo, na nĩ atuonagia nyĩmbo ici na njĩra nene mũno, na niĩ nĩkĩo ndeciririe gũthondeka nyĩmbo ici na ndĩciĩkĩre ibuku-inĩ ta rĩrĩ, nĩgetha we wĩ mũthuri ona we wĩ mũtumia no woe rwĩmbo rũrũ mũine na mwana waku, na nĩ ũkũigua nĩ nyĩmbo ciarĩ na bata mũno. Ta reke nyine rwĩmbo rũmwe rũrĩa nyendete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rwĩtagwo Kambĩ ya Lang'ata, na rũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ page 11 kana mũrango wa 11, o hau nĩho tũkũruona. Rwĩmbo rũrũ rwathiaga atĩrĩrĩ: ĩ Nairobi twanyitagwo ũtukũ na mũthenya, twerekeirie kambĩ ya Lang'ata, kũu nĩkuo twacagũranagĩrio thĩna mũingĩ nĩ ũrĩa tuonire kambĩ Lang'ata. Wa ciana ikĩrĩra nĩ ng'aragu ĩ, na gũteo toro nĩ tũnandĩ, kobu rũmwe mũnandĩ nĩ aringirwo nĩ tha, akiuga nĩ kaba makĩũragwo gũkĩra mũragithio ng'aragu ĩ, kana makĩinũkio mĩciĩ kwao. Ndiũĩ kana nĩ wanyita kĩbungo kĩu twaina. Kĩbungo kĩu twaina nĩ ũkuona biũ biũ wega, ona ũngĩhinga maitho ũguo hingĩte, nĩ ũkuona mũnandĩ na mũgĩkũyũ nĩ mateithanirie mũno kũu Lang'ata. Tũrĩ ithuothe nĩ tũnyitane hamwe na tũtige mũthutũkanio, bũrũri ũyũ nĩ witũ na norĩo igai ritũ, Ngai turĩrie kĩrathimo, wĩyathi na ithaka, wĩyathi bũrũri wa Kĩrĩnyaga, bũrũri wa gĩkeno ũrĩ ituamba na mĩtitũ, Kenya nĩ bũrũri wa andũ airũ. Tũtiũragia kũnyitwo na kwahwo na gũthamio, nginya gũtwarwo icigĩrĩra,